mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na niakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gitukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gitukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩ
arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. nĩ mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango
utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kĩrĩa kĩhinga gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre gĩa na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo.
ciaria kwa kinegerete mukuri ajike uria kwenda roho wakwa mwaririria ndukandige thina nigukorwo ndio muthi amwa igaria ciĩranĩro. Niarotwo ucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Turagana binoga Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa bara nene tũtiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Rũgendo-inĩ rwakwa
kana otana muthenya wa kinya wa mwathani gekirwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no tawerũ-inĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ
kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, gũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ya igaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio
Kinya iguru nijui no ngahotana nijirigirire gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu hatarĩ nganja nijui rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ nake. Hallelujah. Ngwĩciria nĩtũthiĩte wega. Thauti ĩno nĩyo tũraikara tũgĩcekaga na nĩnjũĩ no ĩgũka wega. Rĩu nĩ mũgũtwĩra kana thauti nĩ njega, mũtwĩre kana thauti nĩ njega, mũtwĩre kana thauti ĩyo nĩ njega. Good. Ngwĩciria rĩu hatirĩ ũndũ wĩna thĩna, hatirĩ mwena wĩna thĩna. No ĩgũka wega. Macini ici nĩ citũ. Rĩu nĩ mũgũtwĩra kana thauti nĩ njega. Iko sawa sasa. God bless you. Nĩkĩo twendaga kũiga thimũ hakuhĩ nĩgetha tũkona. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aikare hamwe na inyuĩ. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matũũra matiganĩte, Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Bũrũri wa Kenya matũũra matiganĩte na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte, Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũtoranĩrie
mbara cianyu ciothe nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani, tũtungate wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na tũtanambĩrĩria, tũtaneririkania maũndũ mamwe ma marĩa tũraririe mũthenya wa ira, na marĩa makoretwo mahiũhĩtie itugĩ mũno. Na nĩtũkũmaria, na nĩ wega kwĩ Ngai tondũ ũmũthĩ thimwana nĩ hakuhĩ hore mwaki kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, kuma bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ othe arĩa maratũthikagĩrĩria mũthenya wa ira, na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa ũrutani ũcio. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere naguo, na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũteithia na tũhotanĩre. Wĩ mwega na wĩ mũtugi we Ngai wa igũrũ, we Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ ũyũ, na Ngai kĩgongona kĩa ma ũnjiguĩrĩre tha, ũthambie na ũtherie na thakame ya Gatũrũme. Andũ nĩ manorota mũndũ, andũ nĩ manecirĩria mũndũ ũru, andũ nĩ manathugundĩra mũndũ ũru, nowe twĩciragia meciria ma thayũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, andũ nĩ manaiganĩrĩra igenyo na meciria, tũrekere. Andũ nĩ manaiganĩrĩra igenyo na kwaria, Jehova tũrekere. Na tondũ twĩ moko-inĩ maku, we Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai ũrũaga mbara. Tũkĩambĩrĩria ũrutani ũyũ witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, Jehova he ũũgĩ na ũhe ũmenyo na ũtaũku, na kiugo kĩrĩa ngwaria gĩkũgocithie na gĩgũteithie. Jehova ohora arĩa othe mohetwo nĩ cioho cia maũndũ matiganĩte, na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Njetereire kuona hinya na ũnene waku, na nĩ ndakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtindania naniĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũgitĩra ndungata ici, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmenyerera wĩra waku, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kĩgongona gĩkĩ kĩ muoyo, nĩ gĩkuohora arĩa mohetwo nĩ Shaitani, nĩ gĩkwĩkĩra hinya arĩa hinyaru. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona nĩ gĩkũhonia arĩa arwaru tondũ kĩ muoyo. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe kĩgongona, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe handũ ha kũgomanaga o hwaĩ-inĩ na rũcinĩ na mahinda marĩ mothe. Tũkaragia ũhoro wa ũnene waku, na tũkaragia ũhoro wa kiugo gĩaku. Hingũra matũ maitũ, meciria maitũ, ona ngoro citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesũ araũkie umbĩte ũthiku taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni
irio ni woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga e muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega gũtwarana na kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gũtwarana na ũhoro ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ ĩyo na ithaa rĩu, nĩgetha ona ũgataũkwo mũno, na nĩ wega ona gũthoma maũndũ marĩa ũgereire thĩinĩ wamo, na nĩ wega gũthoma maũndũ marĩa ũĩ ngakũririkania hanini. Ũndũ ũcio nĩ ũteithagia kanitha wa Ngai. Nĩndĩmwendete na wendo wa Mwathani andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, na andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũyũ nĩ kanitha wa mahinda marĩa ma marigĩrĩrio, na wĩtagwo Theophilus Church, Theophilus TV kana mũrata wa Ngai, na rĩtwa nĩ Theophilus Media Limited, na tũmemerekagia o ũhoro ũyũ mwega. Nĩndonire TV nyingĩ ciĩna news, na nĩiteng'agĩrĩrwo mũno mathaa ma thaa ithatũ, nĩgetha ũheo mabũrũri ũrĩa mahana, matũũra ũrĩa mahana, no niĩ ngĩona ndĩmũrehagĩre ũhoro mwega wa Ngai. Ũguo ũkaigua ũiganĩire, nĩ tondũ no nginya wende gwĩtigithũkania na kũ-make difference. To nginya ũbuate ũrĩa andũ marenda, na to nginya ũrũmĩrĩre andũ, no wambĩrĩrie ũndũ waku no succeed in life. Andũ aingĩ nĩ marigagwo tũcabaibaga atĩa tondũ tũtirĩ advert, na ithuĩ twadvertisagwo nĩ Roho Mũtheru. Nĩ marigagwo tũcabaibaga atĩa. Rĩu ũcio ti ũndũ wa gũkũgia, tondũ mwene wĩra nowe mwene wĩ ũragiĩka. Ũguo nawe ũrĩ o witũ, tiga gwĩtanga no tige gũthĩnĩka. Mwathani arogocwo. Mũthigari ndarĩ hĩndĩ egũragĩra uniform, na mũthigari ndarĩ hĩndĩ etongoragia. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa nyendete
angĩremwo nĩ kũ-provide wĩra wake rĩ, niĩ ndĩ ũrĩu niĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo nĩwonaga nĩngwĩraga maingĩ, ona thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus arĩa tũkinyĩte tũtiĩkaga harambĩ, tũkinyĩtio hau nĩ Ngai. Na mĩgũnda twĩnayo ya gwaka makanitha, macini twĩnacio na itĩ cia gũikarĩra tũtikaraga thĩ, ona TV tũkĩrĩ nayo. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoce Ngai mũno na nyambararie Ngai mũno, na ũgatũma ndĩnyihĩrie Ngai mũno. To nginya ũrũmĩrĩre ũrĩa andũ mekaga, ũrĩa andũ moigaga, njĩra iria andũ mageraga, gera njĩra ya Ngai. Njĩra ya Ngai nĩ ĩtongagia mũndũ, njĩra ya Ngai nĩ yumagĩrĩria mũndũ wega-inĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no ume na ũndũ waku, ũkomiti moko-inĩ ma Ngai, na ũneane moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, na Ngai agũtongorie. Ti mbeca irutaga wĩra, nĩ Ngai ũrutaga wĩra. Ũguo nĩ wega ngũririkania ũguo. Ũguo Theophilus wamĩona ũkamenya nĩ mũrata biũ wa Ngai, na nĩ mũrata wa Ngai. Na Ngai ndangĩreka mũrata wake ahotome, Ngai ndangĩreka mũrata wake athĩne. Na nĩkĩo ngwĩraga ngiuma level-inĩ ĩno, na ngiuma riri-inĩ ũyũ, ũgoka riri-inĩ ũcio nawe, tũgatwarana. Ndigagĩgũtige mũno, tondũ ndagũtiga mũno ningĩ nĩ thĩna ũngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo nĩngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kĩgongona gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na nĩ njũĩ nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ andũ matekaga. Tũtirũmagĩrĩra mũingĩ, tondũ maandĩko nĩ matũkanĩtie thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru. Ũguo tũtirũmanagĩra na mũingĩ, tũgeke ũrĩa mũingĩ ũrenda. Na ndiathĩkagĩra mũno athuri a kanitha na atumia a kanitha, to tio manyandĩkĩte. Nũmagĩrĩra watho wa ũrĩa ũrĩ hinya, nũmagĩrĩra watho wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũguo ndirĩ mũndũ ndĩtigagĩra kanitha-inĩ gwitũ, ona kanitha-inĩ wa online, ona we ũkĩũĩ ndigwĩtigĩrĩte. Na nĩ ngũrutĩte ũcamba, nĩ ngũrutĩte kwaga gwĩtigĩra mũndũ, nĩgetha ũgĩe na hinya wa kũhota kwĩmathĩria Ngai na kwĩyethera Ngai, na nĩgetha ũhote kũrũgamia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na twathuria kanitha, ona acio angĩ anene ndimetigagĩra, acio neighbors. Amen. Ona twatumia kanitha, ona acio angĩ anene ndimetigagĩra, ndĩtigĩrĩte Ngai mũtũra muoyo. Na nĩkĩo ũiguaga njĩtagwo Gĩthire wa Nding'uri. Amen. Na we wĩtagwo guo wĩtagwo. Haleluya. Na ndirĩ kũndũ itangĩtũria, ndirĩ werũ itangĩtũria, tondũ na ingĩthiĩ Savana kana Kalahari Desert, ngũthi gwĩtana njire na Ngai no egũka. Tondũ nĩ niĩ mũrathime, nĩ niĩ Ngai endete, nĩ niĩ Ngai athurĩte, na nĩ niĩ Ngai aitĩrĩirie maguta. Amen. Na kwa ihinda rĩrĩ wataũkwo ũguo, onawe ũkagĩa na hinya na ũkagĩa na ũmĩrĩru, ũkamenya wĩ mũrathime. Ira nĩ tũraririe maũndũ maingĩ mũno, na nĩ mamwe ma marĩa magegetie ngoro ĩno yakwa. Mbara ĩrĩa ndatinda nayo ũmũthĩ nĩ mbara njega, na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa tuma nao, hena andũ mekũbataraga counseling cia mũthemba ũtiganĩte, na Ngai nĩ njũĩ nĩ amũteithĩtie na ageka wega, na Ngai akahotana. Ũguo Ngai akũmenyerere na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũraririe maũndũ maingĩ mũno, tondũ nĩ tũrathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na tũkaingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 gakoiga atĩrĩrĩ, ngũcokerere wega ndũkorie kĩũria ta kĩrĩa ndoririo iyo, ĩ nĩyo kana nĩ ira. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Tũkĩũrania atĩrĩrĩ haha niĩ nawe, kũmenyerera maathani ma Ngai nĩ atĩa? Nĩ maathani marĩkũ ma Ngai andũ matonaga ta matarĩ hinya wamo na ta matarĩ ũhoti wamo?
tukioya rĩathani rĩa mbere nĩ ũkũndirikania nĩ rĩrĩkũ, na tukĩrĩtambura wega, tukĩrĩthoma wega, tukĩrĩanalyze wega, na tukiona maũndũ matiganĩte. Ira naguo turoya rĩathani rĩngĩ rĩa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene. Rĩa kũigĩrĩra mũndũ igenyo. Rĩu nĩ ndagĩkũhe anja. Niĩ na niĩ rĩ. Rĩa kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Turorania atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, nũ wanaigĩrĩrwo kĩgenyo gĩkamũtura mũno, gĩkamũraga ngoro mũno mũtũrĩre-inĩ, na mũndũ ũcio akagerera depression-inĩ, na no ũndirikanie maũndũ mamwe ma marĩa tũragwetire tũroigire ũhoro wa kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo mekaga. Tũroigire nĩ tũmenyagĩrĩra maathani ma Ngai, na maathani marĩa moĩkaine mũno na marĩa makoragwo mũno makĩrorwo makanitha-inĩ: ndũkanatharanie, ndũkanaiye na ndũkanoragane. No ũhoro wa gũkĩigĩrĩra mũndũ kĩgenyo nduonagwo tarĩ kuna maathani, nduonagwo tarĩ rĩathani rĩa Ngai. Roho wa Ngai arandeithia ngũririkanie ũhoro wa kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo nĩ ũhoro mũritũ, na nĩ tũrakorire kwĩ maũndũ maingĩ mũno andũ maigĩrĩirwo na andũ maiganĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na ndigũkũhitha thimũ ici, maũndũ marĩa ciĩ namo ici waciona haha nĩ maũndũ maritũ mũno, maũndũ maritũ mũno. Na angĩona makĩandĩka audio, tondũ audio cio mũthĩ nĩ ikirire, nyandĩkĩirwo audio 43 nĩ andũ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Hau nĩho mũndũ amenyagĩra mũndũ nĩ ahutio. Nĩ nyandĩkĩirwo audio nyingĩ mũno, na ingĩ ciĩna maithori maingĩ mũno, na gũtirĩ mũndũ kwandĩkaga audio akarĩkia nĩ tondũ wa program ya ira. No ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩho hakinyire mũrũithe witũ Paulo akiuga na korwo nĩ ngũikia ngundi, ndikagia ngundi ta ngũgũtha rũhuho. Na ngundi ũmenye ndĩgũthaga nyamũ cia gĩthaka, ngundi ũmenye ndĩngĩgũtha njogu, ũguo ngundi nĩ ya mbara we. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No ndinagĩkwĩra ũkĩrũe. Maũndũ marĩa njiguĩte nĩ maũndũ ona maritũ gũkĩra marĩa ndĩraiguire mũthenya wa ira, na marĩa mũrandĩkire woro-inĩ, na ndĩrakĩmona na ndĩramaigua. Ũhoro wa gũcumĩkĩra nĩ twarĩkirie, na rĩu tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Rĩathani rĩmwe rĩa marĩa mathũkagia mũndũ meciria, mathũkagia ngoro ya mũndũ, na mathũkagia muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ mũrandĩkire maũndũ maingĩ mũno, na ona ũmũthĩ no nyamũkĩrire maũndũ. Andũ na matikũririkana atuma na mahoya ma rũcinĩ, andũ mekũririkana ũhoro wa gũcumĩkĩra, wa kũigĩra mũndũ igenyo, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega mũno, na tũgagĩthoma na tũgakĩmenya. No nyende tũcokere rĩngĩ hanini nĩgetha ngũingĩrie ũndũ-inĩ ũrĩa ndĩrenda gũkũingĩria thĩinĩ waguo. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, waigĩrĩrwo kĩgenyo kĩu waigĩrĩirwo kĩirwo ũguo rĩ, na kĩgenyo kĩnene ũguo rĩ, ikinya rĩa mbere rĩrĩa woire nĩ rĩrĩkũ? Ikinya rĩa mbere rĩrĩa woire nĩ rĩrĩkũ? Na ndĩrakwĩrire kĩgenyo, mũthĩnjĩri Ngai wa ngai cia Baali wa Divaina, ndĩrakwĩrire atĩa ũhoro wake, na ndĩrakwĩrire kĩgenyo gĩtari atĩa ũhoro-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai wa Divaina. Na ndiũĩ kana nĩ ũrataũkirwo ũndũ ũcio na ũranyita. Ndiũĩ kana nĩ ũramenyire ũndũ ũcio nĩ atĩa tũroiga. Na ndĩrakwĩra nĩ gũkoragwo na maũndũ maritũ mũno me thĩinĩ mũno
marĩ thĩinĩ wa ciugo-inĩ icio cia kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Bwana asifiwe sana. Tanyandĩkĩra rĩngĩ kĩgenyo kĩrĩa waigĩrĩirwo. Ta njĩra ikinya rĩrĩa wakinyire rĩa mbere waigĩrĩrwo kĩgenyo, nĩgetha ũriganĩrwo, tondũ nĩ ũkũriganĩrwo. Andũ aingĩ moigaga nĩ ndamuoheire no ndiriganĩirwo. Itanjĩra ũguo nĩ atĩa? Niĩ nĩ ndamuoheire no ndiriganĩirwo. Ngai witũ angĩkuohera mehia maku-rĩ, iherithia nĩ rĩhũthahũthaga, ihũra nĩ rĩhũthahũthaga. Na ndĩrakwĩra Jesu Kristo aigĩrĩirwo igenyo nĩ athĩnjĩri Ngai, na magĩthiĩ gwĩ Kaisari Augusto, magĩthiĩ kũrĩ Pontio Pilato, magĩthiĩ kũrĩ Herode, makĩmwĩra ũyũ oigaga no atharie nyũmba ĩno na thikũ 3 na mĩake na thikũ 3. No nĩ tondũ wa gũkundererwo nĩ meciria, matiataũkirwo ũrĩa mũrũ wa Ngai aroiga. Taririkana Jesu Kristo akĩmera, we nĩwe mũgate ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, na wa kũrĩa mwĩrĩ wakwa nĩ arĩte mũgate ũcio. Iyo yarĩ o thitango, tondũ andũ aya nĩ arigĩrĩre, nĩ atukĩrĩre na matirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa itũũra rĩaku-rĩ, ũtuĩrie mũndũ ũrĩa mũiganĩrĩri igenyo mũno nĩ mũrogi na nĩ mũrũ wa mũragani. Na kĩrĩa gĩtũmaga akorwo akĩiganĩrĩra igenyo nĩ gwĩkaba akoragwo agĩkaba. Mũndũ ũrĩa mũtuĩria wa maũndũ marĩa ũkoragwo namo mũno-rĩ, nĩ mũrogi na nĩ mũragani. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ, kũrĩ igenyo cia kanitha-inĩ. Nĩ ndĩronire nginya andũ maranjĩra ũmwerirwo nĩ endia ploti ya kanitha na ndĩarĩ nyendie. Ũmwerirwo mũriũ nĩ aiya macini cia kanitha na ti mũriũ waiyĩte, nĩ mwanake wa chairman waiyĩte. Bwana asifiwe sana. Na akaiya speaker cia kanitha na mixer ya kanitha na indo ciothe cia kanitha akaiya, tondũ ithe nĩwe warĩ chairman na nĩwe wakoragwo na cabi cia kũhingũra kanitha. Mwanake wake arĩ mũici, itakĩũĩka nĩ akĩhonokire, matinanjĩra ũguo. Akĩiya indo ciothe cia kanitha, no haigĩrĩirwo mũratawe. Na chairman wa kanitha nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, mwanake wakwa nĩ mũici, tondũ ona gwakwa mũciĩ anjiyĩte ngarora na hamwe. Na mũnjĩria njĩra mwanake wakwa nĩwe waigĩrĩirwo kĩgenyo, atĩ nĩ endia indo cia kanitha, nĩ aiya mixer ya kanitha, nĩ endia speaker cia kanitha, no nĩ mwanake wa chairman waiyĩte. Bwana asifiwe sana. Na ikũmenyeka atĩa? Ngai ateithirie mwanake ũcio wa chairman harĩa citwarire. Mũndũ ũcio agĩcimenya, agĩcioya, agĩciga na agĩthiĩ borithi, akĩandĩkithia statement, akiuga indo ici ndareherwo niĩ nĩ thondekaga, nĩ ngũcio nĩ wa gũthondeka macini icio, nĩ mwĩtaga electrician kana mũmetaga atĩa ndikĩũĩ. Nĩwe ũthondekaga nĩwe ũthondekaga macini, athondekaga macini. Na da suspect indo ici ciyĩtwo kanitha. Ndoka kwandĩkithia statement tondũ nĩ ndacigũra na ndacigũra mbeca ici nĩgetha njigĩre kanitha indo ciayo.
na borithi magĩmũiyũkia wega mũno na makĩmwamũkĩra wega mũno na makĩmwĩra rĩu indo icio tondũ nĩwandĩkithia statement rĩ ndũkahũthĩre onakĩ na nĩtwagĩrĩirwo nĩtũke tũcioe tũcige borithi tondũ nĩgũgũka gũcomplainwo na ndenderio nĩ ng'ania na nĩekũgĩra mbeca icio ingĩ itigarĩte mũthenya mũna na ndamũikia haraihu nĩgetha akorwo ngorwo ndarĩkia na inyuĩ na ndakĩmũhe ũrĩa kũhana. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩthamaka na nĩciendetio raithi indo hakuhĩ cia 100,000 indo ici macini ici cigoro no nĩgũkĩringana gũgũrĩte kũ na nĩ mũthemba ũrĩkũ tondũ na ngari itirĩ cici ihanaine na itiganainie thogora gatagatĩ-inĩ karĩrĩrirwo mbeca ikũgĩrwo karĩrĩgire mbeca igĩrwo borithi magĩkĩoya makinya ma gũgĩthiĩ gũkĩripotwo kwĩna indo irorire kanitha borithi matiaririe makĩmera kana nĩ iria metereire mũgĩri wa mbeca magĩthiĩ nduka-inĩ ya mwanake ũcio magĩikara hau njamba ĩgĩũka niaje Mtuguyas ũhoro ũcio no ũngenirie na nĩ ũhoro wĩna kĩeha tondũ mũndũ ũrĩa ũraigĩrĩrwo kĩgenyo nĩ mũndũ ũrĩa ũroneka ndangĩhota kwĩruta ũndũ-inĩ ũcio na hĩndĩ ciamania kanũra mũno na agatũmana kwa mwanake ũcio waigĩrĩrwo kĩgenyo nyina nĩwe ũkũrutaga wĩra ũcio na anjĩra mwanake wakwa nĩ arathimirwo nĩ Ngai na ndarĩaia kĩndũ kĩa mũndũ. Ũguo ũhoro wa kũigĩrĩra kĩgenyo ndĩrakwĩrire mũndũ wothe wĩigagĩrĩrwo kĩgenyo kĩritũ thĩinĩ wake gũkoragwo na mbeũ ya ũtungata na gũkoragwo na mbeũ ya ũthĩnjĩri nĩ wegeragia kũninwo nĩ diviners nĩ mũthĩnjĩri Ngai wa diviners akona mũndũ ũyũ nĩ akoimĩra na nĩ ageka ũrĩa tũgwĩka nĩ kũmũmunya nĩ kũmũnina tũkũmũnina. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona itũra ũkĩenda kũhũrwo ta rĩu ũkĩenda kũhũrwo itũra waka kanyũmba ka mahiga na wagũra gakari ka pick-up ga gũkua thumu na gatukutuku ga kũgĩra tũindo twaku ndũnyũ ũkerwo nĩ wahoya ngoma ũtuĩrie kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũtuĩrie ũhoro mũritũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku andũ aingĩ nuthu ya andũ aingĩ kana kĩndũ ndĩramahe rekei tũmahe 80% andũ arĩa maigagĩrĩrwo igenyo makoragwo marĩ mbeũ ya ũthĩnjĩri tondũ kĩgenyo gĩtigagĩrĩrwo mũndũ ũtarĩ na kĩheo kĩa Ngai ti aingĩ maigagĩrĩrwo igenyo matarĩ na kĩheo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga ona yuthi-inĩ ũkĩrejectwo ũkerwo ũyũ mwanake nĩ ũronekire ũrũgamĩte na mũirĩtu wa ng'ania na mũtumia ũrĩa ũrakwĩrwo ũguo nĩ mũhunyũku nginya iromo mũthuri ũrĩa ũrakwĩrwo ũguo nĩ mũhunyũku nginya iromo na aragia agĩitaga mata haha akiuga ndigacoke kuona yuthi ũyũ nĩ mũrarũgamĩte na mwanake wa ng'ania ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ ũrĩkĩrũgama na cowe nĩ ũrĩkĩrũgama na nyina nĩ ũrĩkĩrũgama na mũndũrũme mwenzako na we nĩ umĩte ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Kĩrĩa kĩrageria kũninwo harĩ mũirĩtu ũyũ nĩkĩ nĩ mbeũ ya ũtungata kĩrĩa kĩrageria kũninwo harĩ mũthuri ũyũ nĩkĩ kana mwanake ũyũ nĩ mbeũ ya ũtungata. No mũnene wa kĩgenyo ndĩrakwĩrire nĩ mũthĩnjĩri Ngai cia Baali diviner no tuĩrie nĩ ũgũka gũkora nĩguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ igenyo ciganagĩrĩrwo makanitha-inĩ na igenyo icio ciĩrwo ariũ na arĩ ithe witũ na igenyo icio ciendaga kũraga na kũnina wĩra wa Ngai na tithua mbere kũigĩrĩrwo igenyo icio. Wathoma maandĩko nĩ ũkũigua andũ a Ngai mbara iria managerera thĩinĩ wacio
Uguo roho wa kigenyo ngwire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũthiraga ũtawarĩirie, na ndĩrakũririkania na ndĩrakwĩra nĩ thomithĩtie mũno program ya kĩrumi na mĩgambo hĩndĩ ndahetwo chance nĩ mwarĩ wa ithe witũ gwĩtwo Rose Kĩmotho, na Ngai amũrathime mũno tondũ nĩ aheire platform ĩyo ihinda inene na ihinda rĩariĩ ngĩrutana ũhoro wa kĩrumi na mĩgambo thĩinĩ wa Three-Stone TV, na njiguaga TV tigwetaga TV iria ingĩ, ĩno nayo yakwa ndikĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ate TV rĩ ndĩngĩgweta TV ĩyo ĩngĩ nĩ kũmĩendia ndĩkũre githĩ tio, githĩ gũtirĩ mũndũ waiguire mũgambo kĩrumi na mĩgambo kuma Three-Stone TV, na nĩ kũrĩ andũ mabuatire mũno kuma hĩndĩ ya Three-Stone TV, na nginya no mũthĩ no acirika. Bwana asifiwe sana. Ngũkĩa kũmĩgweta nĩkĩ njuge ndarĩ media house imwe icio ingĩ ndiathiĩte, ndathiĩte Three-Stone TV, sawa sawa. Na Ngai agĩtũteithia, na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndathomithirie ũhoro wa kĩgongona gĩa Sela kĩa Masetarothu, kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ Jeremia. Na rĩu haha ũthikĩrĩrie, tondũ Jeremia nĩ ũmwe wa arĩa magereire ruo-inĩ rũnene ũhoro-inĩ wa ũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa we, ũhoro-inĩ wa ũtungata ũrĩa guo, na ũhoro-inĩ wa mũgambo ũrĩa waiguĩkaga. Na nĩkĩo kuona anyitirwo thĩinĩ wa Jeremia 21 nĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Pasuri, agĩũkĩrĩra ũthĩnjĩri Ngai wa Jeremia, akĩigua Jeremia akĩratha na akĩaria ũhoro, na akĩheana rũgano. Bwana asifiwe sana. Akĩmũhũrithia na akĩmũgerithia ngero. Woima thĩinĩ wa Jeremia 21 nĩ tũthomete nawe, no rĩu twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio to nĩ hwaĩ-inĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ gũkũrikanĩra kũrikanĩra igenyo ithiaga o ta ũrĩa tũthomaga reference cia maũndũ matiganĩte. Nĩho ũhoro wa gũtahwo woimire, na nĩho wambĩrĩirie kuma Jeremia 21, ũrĩa mũthamaki wa Babuloni mabũrũri maigana ũna marekereirio moko-inĩ make, na nginya ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgĩtahwo tondũ nĩ makararanagia na Jeremia mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra. Nĩ ndaririe ũhoro ũcio wa irumi na mĩgambo, na tũgĩthiĩ mũno kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Ngĩkwĩra mũgambo wario ũkoragwo, ndĩrakwĩrire mũgambo wario ũkoragwo wĩ muoyo, kiugo kĩagwetwo gĩkoragwo kĩ muoyo, ũtoragĩte mĩgambo ĩno no ta mĩthengetie ndĩrĩ kũndũ ĩthiaga. Ndĩrakũririkania ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu harĩa arĩirie kwa Abimeleku akiuga Sara nĩ mwarĩ wa nyina. Na ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩyo mahinda macio Abimeleku eriragĩria Sara arĩ mũkũrũ, arĩ na mĩaka 70 kĩndũ kana 80 kĩndũ. Na ndakwahe mathabu marĩa njĩkĩte ngamenya Sara arĩ na mĩaka igana. Ndĩrakwĩra o hau mũgambo-inĩ ũcio, hau wagweteirwo, noho mũriũ okire akiuga Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina. Ũguo nĩ ũhoro wa kĩrumi na mĩgambo. Nĩ mũgambo umaga mũndũ thutha, nĩ mũgambo ũhotomagia rũgendo rwa mũndũ, na nĩ mũgambo ũngiuma thĩinĩ waguo no umire wa ũgweta na wa worota. No tũraga wĩ muoyo nginya rũciaro-inĩ rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ndĩrathomire manyu na maũndũ marĩa ndĩraririe manyu kana marĩa mũranjĩrire,
nĩ ndona nĩ mwacokia wega. Nĩ ndona Sara na nĩ arandĩkĩte nĩ arakomentĩte ũhoro wa kĩgenyo kĩrĩa igĩrĩirwo kĩruo. Aroiga atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ kũrĩra ndarĩrire mũno. Maithori macio warĩrire wamathengirie nakĩ? Ruo rũu rĩ nĩ woheire mũndũ ũcio wa kũigĩrĩire kĩgenyo Sara. Na Sara nĩ ũkũndirikania wĩ bũrũri ũrĩkũ. No ruo rũu rwĩ muoyo tondũ na wamuohera mũtiaranĩirie kũrĩ makinya marĩa ũbatiĩ nĩ gũkinya. Ariũ na arĩa witũ, na haha nĩ ha ũgĩ na haha nĩ haritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sara agĩcoka akĩingĩra ihoya-inĩ, ngĩcoka ngiuga Ngai onanie ũrĩa wĩkire ũguo. Na ta nĩ ũkarora ona makanitha-inĩ, kaingĩ ciana cia itonga itigagĩrĩrwo igenyo, kana ciana cia atongoria arĩa me harĩa makanitha-inĩ matigagĩrĩrwo igenyo, ona nĩ kwehererwo mehaga. We no menya baba wao nĩ mũthigari, no menya baba wao nĩ mwarimũ na nĩwe chairman wa kanitha. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ untouchable thĩinĩ wa kanitha na mekanagia iũndũ. Ciana cia thĩni iria irathaka keyboard, arĩa marainithia, arĩa matarĩ mũndũ ũngĩmorĩria na mũndũ ũngĩmatetera, makaigĩrĩrwo igenyo. Mwana ũrĩa ũceragĩrwo nĩ kũruta igana rĩa yuthi, mwana ũrĩa ũtangĩona ciringi 50 cia kumagara mathia boreta mu mahoya, acio nĩ maigagĩrĩrwo igenyo mũno, tondũ ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga. Na nĩ ũgũtuĩria nĩ ũkũnjĩra, na nĩ ũkũnjĩra nawe Sara nĩ njũĩ ndwarĩ kanyamũ hĩndĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Ngai arotũrathima. Ngĩcoka ngiuga Ngai onanie ũrĩa wĩkire ũguo. Nĩ ihoya rĩa ruo wahoya, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya, ngumbũrĩre thiri, Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩa mũndũ wĩ ruo-inĩ rwa kĩgenyo. Mũtumia ũyũ anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩa gwathirwo gũgĩkorwo nĩ mwanake wa chairman, mwanake wake erire mamu wa mami, niĩ ndingĩconorithia Ngai. Mami no ngũconorithia no niĩ ndingĩconorithia Ngai. Ndirĩ kĩndũ gĩa kanitha ingĩiya, ndirĩ ndururu ya kanitha ingĩiya, no ndirĩ mũhoi Ngai, no nĩ thiaga kanitha. No Ngai he ciugo cia gũkwĩra, na njiguaga nĩ kwĩhingagwo kũrĩo na kũnyuo. Kiumia gĩkĩ gĩtigathire ũtamenyekete no ũiyĩte indo icio. Na mwanake wa chairman ya insistaga biũ nĩwe. Mahoya maya makorwo marĩ mahoya meruo mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihoya ndana gũthomithia ũhoro warĩo. Rĩtagwo until further notice. Rĩahoirwo nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elija, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 5. Atĩ Elija arĩ mũndũ waciarĩtwo ta ũrĩa na ithuĩ tũciarĩtwo. Arĩ mũndũ wagereire nda ya nyina ta ũrĩa nawe wanagerera nda ya maitũguo. Atĩ no nĩ ahoire o kũhoya, hau nĩho ngwenda ũnyite. Atĩ mbura ndĩkoire Isiraeli na mbura ndĩigana kura. Akiuga nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Until further notice. Nĩ ihoya rĩa ruo. Nĩ rĩkoragwo rĩetereirwo nĩ araika Ngai, tondũ gũtisapotagwo igũrũ mũndũ ũrĩa waiganĩrĩra kĩgenyo, tondũ igũrũ nĩrĩo rĩarekereirie maathani kũgerera moko-inĩ ma Musa. Makĩrwo andũ a Ngai mũtikanaiganĩrĩre igenyo, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ũguo mũndũ ũrĩa waigĩrĩrwo kĩgenyo, ihoya rĩake rĩthiaga direct. No ũcio wakaya nĩ mũndũ maũndũ marĩa twakananirie gũtigekwo kũrĩa thĩ nĩ ekwo guo tondũ nĩ igĩrĩrwo kĩgenyo. Ngai witũ arotũteithia. Tareke tuigue nake Hana Ndung'u. Atũrĩ matirĩ stamina ihanaine. Hana Ndung'u nake ona tondũ muonaga agĩtheka nĩma ndambire kũremwo nĩ kũhoya, guoya na gwĩtanga mũno.
Bwana asifiwe sana. Yes. Abire kuremwo ni kuhoya. Andu ni mambaga kuremwo ni kuhoya. No kagia guoya. Yes. Macio nimo maundu maria andu a Ngai magereire thiini wamo. Na ni muturorete kuma thiini wamo. Gwitanga kunene, gwithinia kunene, kwagaga toro, gucaya, na Ngai witu ni Ngai. Na no urware depression ni kigenyo. Tondu rari riu andu ni marerirwo mekuga ati ndathii na guku andu marona mundu raire mbeca cia kanitha, ndathii na guku andu marona mundu raire. Na nithekire muno ni mundu ucio uranjirire ni erirwo ni endia plot ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Ajirire ni nderwo ni ndendia plot ya kanitha. Yendetio ni office bearers aria makire thiini wa kanitha. Nowe ario musirika na ni amakuhiriirie. Arokire ati kanitha tene. Akimera agikihoya handu akira kanitha tathikiririai. Ndirerwo ni ndireririe plot ya kanitha. Irendirio ni nyina wa Ng'ania na ithe wa Ng'ania na ithe wa Ng'ania na ithe wa Ng'ania. Acio nio marendirie plot ya kanitha. Na marendirie pesa cigana ona na irekirwo bengi-na uguo ni tini. Ni kwenda marenda kunguithia murigo itegukua. Ithe wa Ng'ania chairman ucio murigo ni wa gukua. Nona ucio nake riu ni mundu muthemba ungi wa mwanya. Na ndamurora rirona tare wa family itu. Ndamurora ndona tare no dina kimua no thio ndona riki no tukone tutaraini. Tondu rumiuki andu ni mekubatara mwathani arogocwo. Ati nini ndaremirwo ni gutungata. Tuma ni madambire kuremwo ni kuhoya guoya na gwitanga muno. Waririkana undu ucio ndagika-ini no ri niho kinyaga rebo-ini ukoiga atiriri ni ndamoheire no ndire ndariganirwo. Riu ndirenda turiganirwo nigetha Ngai arute wira thiini witu, nigetha Roho Mutheru wa Ngai arute wira thiini witu. Mwathani arogocwo. Na ndirakwira na ni ndaigirirwo ni muthuri wa gwitu wa kuire. Na njiraga ati moigaga atiriri tondu makoragwo me yuthi aria marangiraga utuku. Gathaje kuhinde kwari waganu ucio. Riu andu ni manyitanaga matura makarara magithiururuka magietha miici. Ni moka kunjitari ngimera mandiko moigite tiga Jehova amenyereire itura murangiri arutaga wira wa tuhu. Ni ndikurangira ng'ombe cianyu na ndiri, ndikurangira mburi cianyu na ndiri, ndikurangira ngoko cianyu na ndiri. Muthuri umwe akiuga ndi muici no ni akuire na ni ekirega ni gukua tene. Na mutumia wake no ni ndamukorire gwake ngithie ngimwira uroigire ndi muici. Na itumiria cia heanagwo ri ndirakwirire ni tondu ni ndarimia ibuti riakwa ndaguraga sati ndaguraga kamabuto kega konje riu gugicoka gukihita nai ngiandikwo matatu-ini ya muthuri umwe athuri eri maguranire matatu hau haitu. Ni wira wakwa wa kugura jeans mifuto ya Tokyo jeans cietagwo no excuse. Gama sidania na t-shirt kega muno ka white na malibo koma white. Warora mundu ucio no sifo wa itura by then. Atwarirwo list ya andu aria maiyaga akiuga uyu mwanake ti muici. Uyu ti muici. Uyu ni mutungatiri. Bwana asifiwe sana. Ugwa ndu ni moi na mukuigiriri kigenyo ni akoragwo agikumenya ndakoragwo ategwo kumenya.
na ndirakwira ni ndaigirire mucii wa andu angi eri mari America moigite ni ndai ya nguku ngieterera muimire wira themwe na nuthu ngimakora ngimera muroigire ndi muici wa nguku njiite cigana cianyu makijira ihe githire witu tigambara ngimera ndokayo na ndi kwao nyumba thiini. Bwana asifiwe sana. Ungijita muici ate ucio muthuri ndamwirire we no wite ciana ciene njisi tondu cieraga. Ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo ni riathani rimwe ria maria turageria kwaramia uria kiugo kia Ngai gitwirite ati amu maundu mao nio aria mamenyagirira mathani ma Ngai onaguo witikio wa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mundu ungigirira kigenyo utari guoya, ni kuri mundu uri urume, ni kuri mundu utangikaga wiguo atangihota kwiyuriria, na ni kuri andu matahutikaga. Ukigeria kuhocia no ni njate koragwo yonekete ni wegeragia guthimu no twirie wone. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Haya, ndici nagakoiga atiri ni ndaremirwo ni gutungata kigongona-ini ringi ni kigenyo kiria igereirwo tondu igenyo nyingi ni cingatite andu wira-ini wa Ngai. Igenyo nyingi ni cingatite andu wira-ini wa Ngai, na ni njui ni ugereire ruo-ini rwa kigenyo no kaigua ria hathiaga. Bwana asifiwe sana. Windi akoiga atiri ni hatiri undu ndekire no ni ndaigire guoya, ni ndageire guoya muno nginya mathangania na rumena runene makiria rwa mundu ukuratha kana ahuthire thiomi. Kigenyo kiu ni giatumire nyende guteaniria utungata niguo Ngai witu murathime muno tondu no murakiaria gatagati-ini gotungata ni kuri igenyo ciarahukaga na igeragia kunina kana kuhoria mwaki wa kiroho uria wi thiini waku. Wona waigirirwo kigenyo na wamenya ni ndaigirirwo kigenyo ino ndu cio ndirerwo ni madiri undu njikite ono omwe ukamenya ni rugendo ndambiriria rwa gutungata Ngai, ni rugendo ndambiriria rwa kwaririria uhoro wa thamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Haya, Wanjiru wa Njahĩ akoiga atiriri ndifaina angikura na kiheo kio thinjiri thiini wa mundu akoigagirira kigenyo niguo nini utungata thiini waku. Ni ndona riu ni turanyitanira na ni turakurana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu murathime. Na nikio ndirakwiririe muthenya wa ira divaina angikura na wi muriithi kana wi muthinjiri kana wi apostle kana wi evangelist. Na tareke ngwire evangelist tondu mekanua muno ni andu a Ngai na ni egari ni maigagirirwo igenyo muno no Ngai akimateithia. Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu amuhotanire ariu na ariithe witu. Ndukanamake ati na niguo ndanaigirirwo nyingi. Kuigirirwo kigenyo no gutume kinya wirute muoyo tondu uiguaga kinya guoya wa andu aria angi wonaga maguthuire ma niguo fiu. No mutikamake twi githomo-ini ati nake Jane Follow aroiga atiriri na wenye bado hatujaweza kusamehe lakini tunajaribu. Ngai ni amuteithie ni ihinda ria kurekanira. Maundu ni maingi makoraga mundu no Ngai ni mwihokeku. Esther Wanjiru. Haya, Ngai amurathime muno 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 na mwike wega. Ni ndekagira mundu Agnes tondu ni wauria kiuria kiu turekeire. Ni ndekagira mundu no ndekagira mundu na ngariganiro. Ni kurutana turarutana na tukagia ndugu muno tondu nake riu ni etigira
toni ni gugukora gwaku nyumba na nguhe uhoro uria ngwiciritie no horo ucio roiga ngwire uhe wega ndi hau utige kwariria andu-ini. Bwana asifiwe sana. Na kigenyo giakwa giokaga ati mwanake ucio ni atheraga muno no nginya akorwo ni kuiyaiyaga ni uri waigua undu ta ucio kario mitu itheraga andu Ngai matitheraga. Riu mundu ta ucio endaga kudirwo nake accordingly, perpendicularly, simultaneously, mukaraniria. Bwana asifiwe sana. Ndukanagie na guoya tondu guoya naguo ni iherithia. Haya, gwiciria nitunyitanite na nituraerewana niturathie wega. Ngwendaga tuke kigenyo-ini kia airitu, tukwamba kurora kia airitu uyu ri tondu rona akiinithia haha ri kana tondu rona akihujia haha ri ni arutite nda. Uyu tondu rona agiko hikire ndenda ritwali twambe turugame na mwena wa airitu tu nigetha tuke ni tukunyitithania maundu maya mothe. Ni kanitha-ini ni woka worio ni mwanake na mwanake ucio ni ambia kuheo rugano rwaku uria mamwanywe muru uria utari muthomu uria urutaga nda na uiga wa ma wi muiritu gathirange. Ni kuri maragio maundu mama no waigirirwo kigenyo giki wi muiritu gathirange. Niwe mundu ni anyararaga kihiko tondu ni arutwo uhoro-ini wa kihiko na kigenyo. Nduru wona undu muritu ta mutumia aigirirwo ni arutada na ni mugwitikania nani thiini wa kanitha-ini ugathukirio ritwa ukerwo ni warutada. No horo ucio ugatherema muno no karugamio yuthi kana karugamio group-ini cia airitu iria mugitunganaga. No horo ucio ugakorwo ni wario muno na ndimenya niki kigenyo kaingi aciari ni maceragirwo ni kumenya ona mwenya kuigirirwo kigenyo ringi ni ukoraga aramenya when it is too late. Eno amenya ngania aroigirio na kiria gitumaga airitu maigirirwo igenyo cia kuruta nda makanitha. Bwana asifiwe sana. No thikiririe wega na unyite na tutwarane hamwe. Ngai ni akoragwo oi nda ya mutumia uri hana na kiria gakua. Saitani akamenya ni kuraga mbere, ni guthatia eguthatia ndeyo mbere, ni kunina hinya ucio wa guciara mbere. Ndugaciarire Jehova Monasiri, ndugaciarire Jehova Moses, ndugaciarire Jehova Samueli, ndugaciarire Jehova irigithathi riria Ngai witu angenda kuhuthira. Ngai witu ni mwihokeku. Ni uhoro wi thiini hanini na tondu ni tutwaranite nawe na he haria turutanite na haria tukinyanitie ni ukunyita na ni uku understand. Bwana asifiwe sana. Tiga Yusufu ni kumirirwo mireirwo ni muraika akimumiriria akimwira ndugetigire kuhikia Mariamu. Ihuririe nario ni ria Roho Mutheru. Ureciria bare yo ingiahanaga atia? Ingiari ndito. Ndurwona kigenyo kiruo ari na rithe witu
ta wi mutumia kana wi muiritu na ngia nyuma nagerera maundu-ini macio aigirirwo kigenyo gia kuruta nda itura-ini kana kanitha-ini ona kana cukuru reke tuge uhoro wa uruti wa nda kuria guothe iritu mageragira thukuru-ini kanitha-ini gatagati-ini ka maundu macio ndikuri mutumia twaririe nake wa kuma Githurai 44 akijira nidi na miaka 56 kindu haguguo 57 58 akijira kigenyo aigirirwo ni mamawe hindi ona tutiambitie guthoma program ino na ndari ohera mamawe na mamawe amuigagirira nigetha hote kuingiria mwari thukuru iria muiritu uyu wetitwo tondu matiari na hinya etwo thukuru na ni ndreciragia ni ego comment no tondu na namba ciake ni njui no tugukiaraniria na ni njui ario mitambo-ini na tondu ahete horo cio ngwiciragia ni kiarakirire etwo thukuru matiari na mbeca cia kuretirwo thukuru aciari ake mama we agithie thukuru akiuga ni na ngwendaga muhe chance ino ya muiritu uyu wa my sister tondu ni kuongithia kana ni guthoma alafu ndio metagwo ga headmaster na headmistress ndio metagwo principal ni ma graduate ajiraga headmistress aigwo guo nari chiarinde wa kanitha ona muiritu ucio thie kuga thukuru ni arihaga tunini headmistress yo naganda tondu muthuri ucio ndungieciririe no ahenani Bwana asifiwe sana na kiaga chance na ni muhonoku uhonokio wa dini wa kuo handu mecirie ni nduragio nducio wake tondu ono muthi angigweta tigani haria Ngai witu amurutire wira angigweta mama we ni kurira ariraga na ni mutumia mukuru ni waigua kigenyo kiruo na gitithiraga gitaninitwo akigirirwo na akiuga ni ndigukiaria muno tondu ndingikienda ndeto ciume na niĩ no ngorwo ndi mama we ni ndi mama we Lilanco no horo heanitwo ni mundu wa family yaku ai horo cio nyitagwo muno tariyo sister kiheana ndeto ciaku ciguthikiririo muno. Bwana asifiwe sana. Ndigukienda gukiaria muno no ni na ngukaga mukijethere chance tondu riu ndiramenya kana muiritu cio my sister ni aguthoma kana ni kuongithia na hindi ni thukuru ya iritu na hindi kabere kau kwari na discipline yari njega muno ona riu ni njui Ngai no eguteithia ciana citu uguo gatagati-ini ka maundu mothe Jesu ari ugiti-ini. Bwana asifiwe sana. Muiritu ucio wa mudurumi wa nko yake ni agithomire na akirikia no ndaikarire. Uyu agithoma na akirikia na Ngai akimuhe family njega na Ngai akimuririkana na nawe amuririkanite. Riu ajuragia atiriri kai kigenyo gitengeragia maundu tereke ngwire mundu wana kuigirira kigenyo ndari utiganu na muragani uragani yothe matituraga gutiri muragani uturaga muoyo ni makuaga tene
na hari ungi uthekirie we ndathikiriria kiria audio yake na njirire no amwe na wakikui mwari wa ithe witu mwathani arogocwo ni Julia mitambo-ini. Igenyo iria maraigĩrĩrwo itura riu ni igenyo nditũ. Na mũiganĩrĩri kĩgenyo akoragwo wa nyũmba yaku thĩinĩ kana akoragwo hakuhĩ nawe mũno. Nĩ ruo rũnene ariũ na aarĩ ithe witũ ũgĩũka kũreherwo riboti ya maheni atĩ mwarĩguo ena nda kana nĩ aruta nda. Wĩ mũciari-rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũhũmũka wambe ũrikĩre ũndũ-inĩ ũcio. Ndĩraria ũhoro wa kĩgenyo tondũ nĩ kũrĩ makĩrehagĩrwo riboti igakorwo nĩguo. Niĩ ndĩraria ũhoro wa kĩgenyo, mũndũ wanaigĩrĩrwo kĩgenyo tondũ mo maathani merĩ marĩa tũrarora. Nĩ tũrarorire rĩa gũcumĩkĩra na tũrathoma maũndũ maingĩ. Rĩu tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũigĩrĩrwo kĩgenyo, na ndamba kũnyita rĩu area ĩyo ya airĩtu onawe wanaigĩrĩrwo kĩgenyo ta kĩu no gĩkora situation-inĩ ĩyo wanaigĩrĩrwo kĩgenyo gĩka ũhiki kana your sister anaigĩrĩrwo kĩgenyo gĩka ũhiki, your daughter anaigĩrĩrwo kĩgenyo, Bwana asifiwe sana, na maigagĩrĩrwo kĩgenyo kĩa ti ũyũ-rĩ ũyũ one na nda ararĩ na nda araruta. Ta nĩ ũgatuĩria mũndũ ũrĩa ũiganagĩrĩra kĩgenyo ndarĩ riri wa Ngai, ndarĩ kariri ona kanini ka Ngai. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ mũragani wĩ riri, gũtirĩ mũragani ũrĩ ũtugi wa Ngai, na gũtirĩ mũragani ũngĩkorwo na thayũ. Ũngĩrora na mũtumia ũcio ũiganagĩrĩra igenyo itũra rĩaku ndarĩ riri wa Ngai, ahana mũrogi, nĩ mũragani. Bwana asifiwe sana. Na ndarĩ ũndũ atariĩ. Na nĩ kũrĩ andũ maiganagĩrĩra igenyo kĩgenyo gĩcoretwo gĩkahana ma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩgenyo gĩkĩ kĩa nda gũkuithio ihu ũtarĩ narĩo nĩ kĩritũ, no nĩ tũgũthoma, nĩ tũkuona harĩa tũkumĩrĩra kũrĩ andũ arĩa manekora hatĩka-inĩ ĩyo. Na kĩgenyo gĩkĩ gĩa kũigĩrĩrwo wĩ mũirĩtu wanaruta nda, ndakwĩra gĩkoragwo gĩa gũthatia nda yaku, tondũ mũdivaina ũrĩa nĩonaga na akamenya ũyũ mũirĩtu nĩ egũthiĩ kũraihu. Tondũ wa mbere mĩkĩre yake ya maũndũ nĩ aroneka ũyũ nĩ wife material. To wife material tũmenyekaga twĩna mĩaka 12, twĩ youth-inĩ, twĩkũ, nĩkĩo twambagĩrĩria gũteng'eranio na tuo tene ũguo. Rĩu gakamenyeka ona mwanake ũrĩa kahikia mũirĩtu ũyũ nĩ agakorwo akenete mũno tondũ ndakahikia mũirĩtu kĩhũngũio, mũirĩtu ũtoĩ gwĩthamba, mũirĩtu ũtoĩ kũbanga nguo ciake, mũirĩtu ũrutaga nguo akarekania hau. Ũguo roho ũrĩa mũũru ũkarahũka nĩ tondũ waku, tondũ mĩkĩre yaku ya maũndũ, gĩtĩo gĩaku, mwarĩrie waku, ũnyinyi-inĩ waku nĩ wonanagia kĩrĩa ũgakorwo rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgeria gũthatio thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio waku, kana kĩrĩa kĩageragia gũthatio thĩinĩ waku, nĩ ndũgaciarĩre Jehova ĩrĩ gĩthathi, tondũ nĩ wonekaga wĩ serious mũno na ũhonokio, na nĩ wendete Ngai mũno. Na anake arĩa makũragia nĩ anake athomu, nĩ anake maroneka mena future,
tiana kia kuria mahuti makuragia na makirini guku. Miaririe yaku na mikire yaku wi muiritu kuma miaka 12 ona inyua ciari ni mugwitikania nani ni njui ni munegenaga ng'ania wakwa ri niwe mukurui no ugigira rumu yake akiritwo ni mwari wa nyina uria munyinyi ucio munyinyi abangaga gwake akabanga wega akabangutha njata iyo ni onekaga. Saitani akaigua uru akaigira thini wa roho-ini wa kanua-ini ka divina akenda guthatia njata ya mwana uyu akamuigirira kigenyo undu wa mbere gikaga ni mafiu ni kiuragaga mundu ngoro. Ona ndiramonire na mwanake wa ng'ania marugamite na hau anga marugame ukariguri urenda marugame nao kawe woimire na iguru githie kwa muthuri guo pup uyokirire feka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ni ndeno ya mutumia ikuranagirwo kuraihu ikamenyeka ino nda ni ndathime. Toya mutumia ugwitwo Hana. Ni tondu wa ihoya ria Hana nda yake ikirathimwo. Igitikirio ni Ngai gukua mundu ugwitwo Samueli. Toya nda ya mundu ugwitwo Elisabethi. Nda ya Elisabethi yari ndathime igitikirio ni Ngai gukua Johana mubatithania. Ni Ngai witikagiria na nigeragiria muiritu ucio kana mutumia ucio ruo-ini. Bwana asifiwe sana. Toya nda ya mwari wa ithe witu taigira ikwa Manoa. Dayari njega dayari ndathime dayari thata no yari thata yaheagwo njohi yatutagiririo njohi roho wori ukatak mutumia ucio no Ngai niyo yari iguru gitini giake gio thamaki ati uyu ino nda yake ino ni ndathime no Saitani ni arageria kumiuraga kumikira idonduru. Tondu Elizabeth noga make nyuaga na Maria na andu aria angi Maria nyina wa Jesu na amundu gwitwo Hana kwa Manoa njohi yari nyingi niki guoka kuheanwo mukana niki tondu Ngai ni arenda gutheria na kugitira ndeno tondu ni nyamure. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Daya mwariguo ni nyamure no roho ria wa guthatia ndeo niguo ramuma thutha. Daya muiritu waku ni nyamure no roho wa kunina kiria githinie kiria ndeo iritwo ni gakua niguo ramuma thutha. Aga kuigirirwo kigenyo kiritu ukoraga ni ingira maundu-ini. Bwana asifiwe sana. Na tiiritu othe meitangaga na gutiiritu ingi ona ti atumia ingi haha moimagaraga guthie ihiko-ini kugeria ihiko. Atumia mathia kunyitirira ihiko ciao tondu mathomete maandiko ati mutumia uria mugi ni gwakakaga mucio wake no uria kirimu ni gutharia tharagia na moko make. Bwana asifiwe sana. Uguo ndeo yaku yonekire tene wakurikanire tene ukimenyeka we ni ugaciarira Jehova muthinjiri Ngai we ndeo yaku ni gakua munabii. Bwana asifiwe sana. We ndiye kana lituranyitanira ari na rithe witu riu nikio Saitani okaga na kiundu gia kuga we wi muragani ati ndeo yaku irari na mwana iroraga nera itaga kameno horo rathira gukarehwo kiundu kiritu muno kayo tonaga mwana ciarirwo njohi-ini mung'ari-ini. Ithe ni wakwendia mung'ari
nyina nĩ mama pima 10 kou ũrĩwi-inĩ ũcio Ngai nĩ aingĩrire kwa Manoa, gũkoima mũthĩnjĩri Ngai, gũkoima mũhunjia, gũkoima ndagĩtarĩ, gũkoima mũndũ mũnene. Nginya he mũciari wanjĩrire we atigire njohi nĩ gũconoka nĩ ũrĩa mwarĩ anenehire. Ũndũ ũcio wangenirie mũno, akĩnjĩra niĩ Bishop ndĩratigire njohi nĩ kuona ũrĩa mwarĩ wakwa anenehire. Ngĩona nĩ kũmũcambithia, ngĩra Ngai njehereria nyota ũyũ, na nĩma amwakĩire harĩa bai. Akĩona nĩ nguma kĩoho-inĩ gĩkĩ, ũguo nda ya mũtumia ũyũ yarĩ nyamũre, no Saitani agĩteng'erania nayo, akĩenda kũgeria gũthatia kĩrĩa nda ĩyo yathĩrĩirio ĩgakua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ari na ithe witũ. Ũguo kĩgenyo gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩa gũthatia kĩrĩa ũgakua rũciũ, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Kũgĩa mwana mwathĩki na mwana ũrakũigua nĩ kĩama kĩa Ngai. Kũgĩa mwana ũragũthikĩrĩria na agagwathĩkĩra nĩ kĩama kĩa Ngai. Na iria itaragwathĩkĩra ndũgacithinĩkanie. Nĩ ngũkũhe thiri ya mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũrutĩre wake wa wĩra harĩ ciana nĩ ahĩngĩcithanagia rũrĩmĩ